kaundu gakoretwo gakiario guku na karehete thina muno kuri andu aingi uhoro uyu wigie nyamu ino itagwo ndimitaga monster ino itagwo sha uhoro uyu witagwo asha tondu mundu gwitwo Sonkuri ni athire kuria Mama Lucy na akora kwina atumia makoretwo mahingiriirio ku ni undu wa gukorwo matakuhota kuriha mabiru cia maternity no hoti na kiria giothe ndaigua thiini kana ndanyita thiini wa kamuthiururuko kauri ni uhoro ucio wigie sha tondu mutumia ucio waigua he mutumia wori uga weri arahingiriirio ku ni gukorwo atari na sha kuri aruta gukorwo ndare yandikithitie so kwa kauga atiriri ona nginya thutha wa kumarihira biru iria amarihira however much ni mbeca ni nyingi amaruteire ri ni atiga amarihira asasi yao ni undu wa the future ni undu in the future ndirari ugo ni undu wa riri ungithikiriria na guku especially andu aya mahuraga siasa ri na andu aya maragio horo wa siasa na guku njari ungimathikiriria muno no marumirire ri ni ukurumirira ciugo imwe makorogo makiaria no riri ugatuika ni wanyitwo ni gathina kauri mutigakorwo mwe kumumuni kana mutigakorwo mwe muingi-ini ugakorwo wiika tondu uhoro cio wigica kundu kuingi thibitari nyingi wathiri ona kiu nikio gikorwo gikiuria kia mbere ni koretwo ringi ni nyingirite thibitari uguo githii kuona mundu ni mundu ringi ni arathie ni mundu urarekeri kuma thibitari ringi urakomete ni a discharge wo mugithii gutarithia biru ri ukamba ukorio kiuria kiu wina sha wina sha ni tondu okonoko wina sha ri ningia kurihira gitanda kana o muthenya hari mbeca icio urariha gitanda ri irariha mbeca ciganona but rire twina gukunja na rire tutarenda kwirwo horo wa mure wira gwatiriri njira o mure ukundura mundu wothe arugama haria oko ni mutetiri aratira ica ndiraruta wira sa atijega na sa ndingi guteithia no riria ungicoka ukire warie na mundu kana mundu ukoretwo akomete thibitari-ini especially kihinda giki gia thutha-ini ri mierita ina uguo itahitukite ri mithiru ri ni agukwiraga kwira ati no korwo ni ndari nayo ri ningiende ona ko ndi gukurihira mbeca ciothe ningianyihanyihirie garama ko ndingikinya haria igiria twetaga NHIF haria yatukinyagiria ri ningia kunyihanyihirie kindu gigwitwo garama ingiorio hene njira mundu uge wakwa ona we mwina muthoni wa Wanjahari ni gukwira atiriri wetigirira ni weyandikithia no fuate mutaratara wayo ni tondu God forbid riria ungituika no wagia na gathina kau gaguthia ati ni gukorwo ugikoma thibitari ri kana ukumivatara ri ringi nekaga guguteithia na tiete ndwoi no ni tondu wa wrong information ire yekirirwo thiini uhoro cio wokiro kingirio siasa kuri andu na ukiambiriria naguo kia gutwarithiririo na mitaratara ire yagiri tondu ni mande atwarithiririo uria kwagiriire that one we agree but thaisi agikoni wiriga guthii thibitari mundu arekereirio kana mundu akomete mugitarithia biro yake ya thibitari ni uraigwa hingo ciothe worio kiuria kiu wina sha ni wiyandikithitie sha remember handu ha gutuika riri ugatuika riu ni wathie ri ni ukuga ati no korwo ni ndetikirikana ndeyandikithitie hingo yo ri ni ngindeithitie especially tadu ithuĩ guku tauni tondu ringi ni uthiaga ugakora ringi ni tumathina ni turakunyita ringi ni mwana ringi niwe kaundu gakunyita utekwirigirire kamurimu gaku kaingira kigafura waingira thibitari riu ugigathie kurio horo wa kwiyandikithia na kiri ukauga na hari korwo ndeyandikithitie tene ndugwibangite ringi ni gukaga kindu tondu ringi no uigwe ringi korwo ringi warihio biro ya 80,000 kana 100 ria kindu ugacoka kaigwa atiriri cana yari ha 30,000 it's still something handu hakuga atiriri ni ndi kwiyandikithia tondu ndaiguire ng'ani auga ati ti njega ni ndi gukorwo ndi tondu ndaiguire ng'ani auga ti njega ni ndanyitwo ni kaundu tondu ungithikiriria mundu gwitwo Sonkwa arikia gwika giko kiwa gikire kiega ri no arauga atiriri ona thutha wa kumarihira biru iyo twaheo 20% discount ni thibitari twacoka twatiga twamarihira sha ni twamonia umuhimu wa gukorwo winayo ire itagwo unpopular opinion ndakuigwa ni andu aingi iragwo yathio nake ni murihe akera tura tore muikie kindu ni kore waritwo ucio ni tumuwe kwanja ni wako itagwo unpopular opinion tigirira winayo we urajigwo we tigirira tu winayo ni woya tigirira winayo leke mwana siasa ucio ararugama tondu andu aria matwiraga uguo ni atiriri ndukamukora Mama Lucy agithondeka aca
Asa ndukamukora Kiambu level 5 ndukamukora Thika level 4 Thika level 5 asa ndukamukora Nyeri PGH asa ona ndukamukora kuria Naikuru agithondekwo eno hoti ni ongirio tutironire ongi haha uraumire harathia kugira twana kuria ruraya ugati kugira twana ruraya tondu ni aretigirire kuonwo ya ndo andikite wira tondu munene tiate nego tigira kwa kae mficha uzi cia sai muthu utakira ndo ukigia kana tiga riu no uria ndorenge bagi ona wathi ugithiogia ugu jirakirigire itha no mokara ni CS izi zingire zote ni porojo atire tofauti ni porojo koguo ningira mundu wothe utari na tondu njui a big number na guko wathi na guko mitai-ini ri ni mararia muno ni mararia na ni maragia makauga ndikumenye ndigutinda ngiyandikithia ngi ndikumienda na ndiramienda anga ni mubango muru anga ni mubango ki no riria watuika we ni wahutio ni kaundu kau individually we nä rä uracoka kumenya na kaba ingä yandikithitie ni tondu ni he handu ohani ona korwo ndiroka na ndiraigana kuigana ndireka uria kubataire gwikwo no we nayo hario handu iroka ukaigua kabiro gagatarwo kerwo biro yaku ukoretwo guku thiko cigana ona urakomete thiko cigana ona biro ne bia cigana ona no thutha wa uguo ri twaruta cia cigano cia ni rakurihira bia cigana ona koguo kora ni ciatiruka thi hare wandikithie onagikorwo tikigina kiu kinene kira tukiga ati nikio iroya no ni uraigua ati bado hena handu iroka igatigirira ati we ni yaguteithia uri individually ya kunyiria murigo ya kunyitira murigo no twina guku nja ithuothe ri tukiuga ni tamu cigana ri tamu cigana twina guku nja kiharo-ini ri na iguru wa makari ri ndocio no maguthi na mbere gutwira nyamo ndukeyandikithie ndukake atia no wanyitwo ni gathina ona ungimuhurira ri kana ona mwandikire message ona uhurire PA wake ri ukagieka wi wika ugakorwo kigieka wi wika tondu ondakwira ndukamukora Kiambu level 5 asa ndukamukora Thika level 4 anga level 5 ndukamukora PGH ndukamukora Naikuru PGH asa oyathie ni igwe mathibitari manene insurance yake murihagira milioni 10 ona insurance yake kwanza imwitikiritie nginya guthondekerwo njo wa bururi ona guthie neta guthie nja nita kwambata hakiria town ona wigua mauga ati mundu ni arathie icera ria kiwira ni ku nja wa bururi athie wikie mwe ngauti aramuguthite aguthetwo ni ngauti akauga athi icera ria wiki imwe murimo kumbe athie thibitari yatuvo athie gathecwo cindano cia agicoka akauga ati ni arathire na ni araririe na akariria andu na kuu na acoka nagoka na ujumbe na ujumbe kamwe akora ndukarihe ca esa asante sana.